Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarĩkia kwaria na Kamau wa Kang'ethe ũndũ ũmwe na andũ a timu ya Farmhold rĩrũke tũingĩre ndereti ya ũteti na thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa Kĩgumo etagwo Joseph Kamau Munyoro na tũgũtukana maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri na no tũgũcoka tũmũhe kanya ga gũcokia ciũria cia we mũikari wa kũrĩa Kĩgumo nĩgetha agĩkwĩre nĩ atĩa agwĩkĩire mũndũ gwĩtwo Joseph Kamau Munyoro. Good morning. Good morning Njoroge. Na rĩtwa rĩrĩ Munyoro rĩrorio kanĩrĩa wa Munyoro. Gwĩciria nĩ original wa Munyoro tondũ gĩtagwo Kamau wa Munyoro. Yes. Na ngakiuga maũndũ ma Ngai matimenyekaga nĩguo nĩ athire rĩgĩtwarana na wa Munyoro na ngĩkoragwo mwena wa Munyoro ũguo ndirona rĩtwa rĩu rĩũrĩte. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta gũkũ nyambe ngeithie rũrĩrĩ rĩothe na andũ aitũ kũrĩa Kĩgumo na no wega ndemere tondũ tũkoretwo na thĩna nĩ tũtiratũmĩirwo mbeca cia basarĩ no rĩu nĩ tũhotete gũtũma mbeca ciothe kinya cia boarding na mũndũ angĩkorwo atonete mbeca waiyũrĩtie basarĩ no atwĩre he mbeca cia college na universities tũretĩkia tondũ nĩ maratũikĩirie rĩu gwĩciria by kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmanengera na nĩ matanya makwa atĩ tũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra o ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta. Rĩu nĩ twambĩtĩkĩra ũrĩa bũrũri ũhana nationally na tũkwambĩrĩria na nĩ mũreharĩria ũhoro wa budget na nĩ njũĩ maũndũ ma kĩgĩna nĩ ũmoĩ wega biũ. Budget ĩno nĩ atĩa wĩho wa ma na nĩ atĩa wĩho ũtarĩ wa ma? Ndirenda kwamba gũcomment tondũ nĩ hingo ndĩratũmĩirwo finance bill na nĩyo hingo ciothe twambagĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo finance bill. Na by the way waimire kamĩtĩ-inĩ? Nĩ ndaikire. No wĩkĩnja ti kuga atĩ nĩ ndigĩte kũmenya ũhoro wa maũndũ ma finance. Ndĩrenda kwamba kũmĩrwo na bill ĩno yendaga ta rĩu ona ingĩgũtũmĩra ndũngĩmenya tondũ ta rĩu ĩkoragwo yandĩkĩtwo delete clause 56 in the Income Tax Act. Rĩu tiga ũthire one the original Income Tax Act nĩgetha ũmenye ũrĩa roiga. Nĩ ndĩrenda kũmĩrora nĩgetha tũkĩonana ngĩkwĩra maũndũ marĩa meho. Rĩu tanathiĩ budget tondũ hingo ciothe budget estimates citwaranaga na finance bill in terms of twathiĩ ĩyo yahĩtũka-rĩ ĩgũtũhe mbeca rĩu kũringana na mbeca icio nĩ ũndũ wa appropriation na nayo budget ĩgoka thutha ũcio. No tũkĩrĩtwo kwĩna magoti maroka ta rĩu indo ta solar ndĩraiguĩte o ũguo mũhiũko na betri nĩ ireherio from zero rated to exempt na nĩ kuga indo iria ciothe ciaheragio tax bracket ya zero rating to exempt nĩ kuga nĩ ikũgĩa goro tondũ ũguo nĩ kuga ta njĩra atĩrĩ by the way wekega nĩ kũgweta kĩu ta ngiuga kĩndũ nĩ kĩrarĩ zero rated rĩ yoka exempt rĩ kĩgĩa goro nĩkĩ kana kĩgĩa raithi nĩkĩ? Zero rated nĩ kuga atĩrĩrĩ ngũkũhe example ya mũgate. Mũndũ ũrĩa ũgũraga mũgate ũrĩa ũthondekaga mũgate akoragwo zero rated so bana ndiũĩ kana nĩ cenjetio tondũ nĩ ageragia gũcenjio last year. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ magoti VAT ĩrĩa yothe arĩhaga akĩgũra indo cia gũthondeka mũgate-rĩ acokaga agathiĩ gwĩ KRA akamera nĩ ndagũrĩte kĩna nĩ ndarĩhire thitima ngĩrĩhio 16% VAT na mbeca icio no njĩtie back tondũ ndarĩhagia VAT akĩendia mũgate. Koguo nĩ thirikari ĩkũhũrĩha ciringi icio 16 icio ĩkarĩhio. Exempt nĩ kuga atĩrĩrĩ we-rĩ wathiĩ warĩha VAT-rĩ ndũgacoka gũthiĩ gwĩ KRA. So andũ aingĩ ũrĩa mekaga-rĩ akorwo wĩ VAT exempt nĩ kuga ici 16% ũkongerera he thogora ũrĩa wa mũgate ũrĩa ũrendia nĩkĩo indo igĩaga goro ciatuĩka exempt. Ũngĩenda gũkorwo kwĩ ta rĩu korwo nĩ kĩndũ especially rĩrĩa tũhũthagĩra ũngĩenda cikorwo ciĩ zero rated kana exempt? Zero rated nĩyo ĩ raithi though nayo nĩ difficult tondũ thirikari nĩyo ĩcokaga kũrĩha mbeca icio tondũ no nginya cokerie mũndũ warĩhire igoti na ndwarĩhirie igoti. Nĩ value added tax nĩ kuga warĩha 16% haha ũkĩgũra for example ngano nĩ ngerekano ĩno 16% warĩha-rĩ nawe wathiĩ wendia warĩhia 16%-rĩ kĩrĩa ũrĩhaga thirikari-rĩ woyaga 16% ĩrĩa ũrarĩhirie ũkaruta ĩrĩa warĩhire ũkaneana kanyamũ kau gwĩ thirikari. No wakorwo ndwarĩhirie ĩno 16% ũthiaga gwĩ thirikari ũkamera tondũ niĩ igoti rĩrĩ nĩ ndarĩhire na inyuĩ ndirarĩhia-rĩ na inyuĩ mũnjokerie mbeca icio. Rĩu exempt nĩ kuga we wĩbange na maũndũ maku na hingo ciothe indo ciatuĩka exempt nĩ gũthiaga ũkona ikĩgĩa goro. On the other hand andũ no moigaga ona andũ aya maratuĩka zero rated kaingĩ nĩ maregaga gũtwara benefit ĩyo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũragũra at consumer ũkendia kĩndũ ũrĩa ũngĩrendirie korwo nĩ ũrarĩhĩte igoti. Nĩyo ĩkoragwo ya argument ya thirikari so it's
iri tondu niguo ngoda gukuria atiriri onda kuga ati mugate no gwera ithi tondu ndunariha igoti ri kana ndunarihio 16% ni zero rated ri nokonya mundu cio no atwenderie mugate 16 shillings ideally niguo agirie gukwagika ideally no niguo ekaga kiuria ni kiu taru gas ni zero rated gas is zero rated ni kuga atiri andira mare tronire ira gatheti kigweta ati kambuni ciendagia gas ciratwenderia goro na makiria ma 156%. Riu ni kuga atiri nikio rona thirikari ikiuga atiri tweherie indo ici from zero rated tutware exempt nigetha inyue uria mwendagia mwendie no ithu tigacoke kumucokeria mbeca tondu ni mbeca citu ningi thirikari yo ya kuriha manufacturer. Haya budget ino ri finance bill ya ritarere ona ngono no muragikia maitho kwa janyu ni nyumwe mwengathaniro murone hana ati ukirigithania nere yari kwa mwaregire yaregirwo ya 2025 ya 2024 nere ya hitukite ya 2023 ngomakie maundu maria maingi mari finance bill ya last year ni macokire magioka meto individual magoka makahituka kamwe na ni kuga ona riu ino turona ikitwo tukerwo ndiri na igoti irongererwo nie ndigitikania no horo ucio itari ndiramithie yothe through ngamenya haria itwari tondu gwikaga atiriri mawatho kaingi ni mahithagwo kundu tarona ukaigwa taru twaheo kindu ta eco tax no athikeria eco tax iyo ri ukaigwa ni irathie kahutia mundu uri uragura boda ukaigwa ni irahutia mundu uragura kinya huru baru no utathiete through the finance bill ndungimenya haria iri ha rukiuria ni riri ni wega kuga ni njuru itari rathomwo i ndungiuga ni njuru itari rathomwo ndungiuga ni njega itari rathomwo ni njoroge ni thiete thukuru exactly ndigetekera kuga ni njuru kana ni njega itamithomete na nikio ona hingwera ya last year waiguaga ngikwira ha tondu twana ikarathi nawe ha tukamiaririria muno ndanathie studio na ngoria andu ukona woria mundu kiuria tari uroiga ni njega kana ti njega ukamuria ni ha hatari hega kana haria hega ukona mundu ndaramenya uria bill ehana uguo ni wega ona ithuĩ twi bunge andu aria me bunge mathuritwo ugathii ukamithoma na ni turi kinya researchers aiko we maundu maku ti mauma mathabu na kuelewa maundu ma finance wina andu aku official gira maikare the moke magutaririe wega makwire ni ha itari njega. Like Julia, is there a perfect finance bill? Is there a perfect one? Kana a perfect budget? Finance bill ni taru higa thirikari irari ho no onaga igioke kuongerera tumagoti tunini muno ona inyue murakimenyire finance bill ritariri gutakiri mundu uramenyaga ati finance bill ni thomagwo mwaka tondu magoti maria yongagirira ni manini na ni kuri iria yukaga guteithia taru ikagoithia magoti marahutia andu no kona ni rateithia no ino gwiciria twari na ambitions ni muno ta thirikari na nikio meciririe maundu no macenjio mothe ukongerera finance bill ukona mbeca iria irenda gu collect it is impossible. Haya nitoke Mount Kenya politics. Yes ni kurari na ni murathite kuria kwa wa Munyoro na Matiang'i agiuka nyende wambetwire kwa hanagate tondu kwe maundu maingi we tondu no wari kwe maundu maingi matakinyire media ini ungenda gutwira ni twathiite kuo tondu hingo muthenya ucio second deputy president Rigathi wa Gachagua ni ukaga gucererwo ni mundu gwitwo Martha nake Martha akiuga ndagiuke wiki agiuka na gikundi giothe kia Matiang'i Kalonzo Musyoka andu aingi na Eugene Wamalwa othe magiuka kwari kwega muno tondu kwari na andu aingi muno nake andu aria makoragwo hau surrounding ni mokite tondu kwari ona mitha ni athondekete mitha na andu aria magikaraga hau ni mokite mari aingi muno undu uria ingienda kuga ni ati nie ndi ona mwihoko tondu uria andu mararia na uria kurathie andu acio mangitikira kunyitana na maikare manyitanite gwiciria kwina mwihoko turona kuria mbere thina ungikorwo riu hihi matigukorwo me hamwe na nikio turenda Rigathi wa Gachagua na kiambiririe kiama giake na ni agwetete akuiga kiumia giki gitanathira ni gukwa kianvel kuonania na kuga kiama ni kiriku hihi marangi mahana maundu ta mau nigetha agicokea launch kiama no ni wega tumweterere tumwitikirie arute wira ucio ari we na tondu ni gieterera muno ni andu kwina horo ati abunge aria me UDA mathiete mwena wa Munyoro ri ona kiama giathondekwo ni meko resign we ni ku resign aca ona ndigwite mundu arari tondu riri twathurirwo ni muingi miaka 5 na ndietikitie he kihoto ningi gukimacokia wira-ini ucio muingi first of all resign umenye no nginya weterere
speaker declare gite vacant ucoke gutuike ni mwaheo muthenya wa githurano ni IEBC ona etari ratuika constituted ugu andu aku ni meguikara matari na services kwa kahinda kaigana ona na ndigwiciria ni kihoto tondu already ithuĩ tukire ite-ini na twaheirwo kahinda ka miaka 5 tukorwo tugitungata andu acio niguo na ndero kugeithia ni andu aingi muno marakugeithia muno kuma kuria kwanyu thengio muno koja ndero ngwire atiriri tabe ugeithirie mundu ucio ni classmate twathomaa nake uyu ni mundu witwa Mr Moneybag ngociare kugimenya ngojana ngwetera Moneybag fini ngociakire na indo ni agitugaire na mari njira ngeithirie mundu ucio twathomaa nake twathoma mwari kirathi kimwe na mwari deskmate. Yes, I know him very well. Haya riu ri tutatraba kuria kwanyu ri IBC ni murareherwa IBC kwena ndoya mara no nyambe kwamba kugwa reaction yaku tondu Rigathi wa Gachagua ni umwe wa andu aria arauga atiriri na ni urakijira wiwa mwena wa Munyoro ati areciragia mundu kuheo wira gutika kana uria ukwendekithio gutika chairman ni Nyachae na niguo araigire hindi araragiria andu a ruriri rwa Githii no nyambe kugwa reaction araugire he kaundu kamwe cira wa 2013 uria wathirwo ni Supreme Court ni wateithirie muno tondu maugire githurano gia president githiragira polling station no ngiririkana nigetha cira wa 2022 mathako omeige arahe uhoro wa hotia na maundu ta mau tondu kwari na claims ati form iria ciaumaga polling station cia githurano ciari no tiganu iria cia transmitagwo ungiririkana IEBC hingo ya Chebukati poto iria mahingurite form ciothe kuria ciatumagwo etagwo 16A ni cionekaga ati form iyo ni yatumwo yumite haria gwitu for example Mununga ni athie poto iyo form iria tumirwo noyo na ciothe ciarorwo utiri form yari no tiganu na ndirauga uguo tondu andu metigagira uhoro wa IEBC ni gwiciria githurano ni gikaiyo no githurano gia president Njoroge kuiyo gitingiyika gikoragwo kiri undu muritu muno tondu form icio ciothe akwo citigatali igoti no rigaikia nja githurano kiu na so iria itarirwo haria polling center iria itarirwo na cia sainwo no menye tukoragwo na agents aitu kwina agent ya kwa kwina agent ya MCA kwina agent ya governor kwina agent ya kiama na kiama kimwe kiama ni nyingi andu acio magacaina form iyo niyo transmitagwo igathie kinya kwi poto ya IEBC secondly tugithie guthurana riu tuthia na ciara irore na mundu wothe utanahuthira kirore no nginya ko akimenyeka ukaheo rutha mundu uria presiding officer akahoya rutha guku Nairobi akahewa kero itikira ni atikirio gwika atia kuhuthira manyo so wana nige gutarwo ni andu igana marathuranire na manyo na ni mekumenyeka uguo kuya githurano Kenya uguo tukoretwo na ithurano kuma 2012 na tugera ira ni ageretie ni gutura thia magoti-ini mathia makihingaga marima kuria githurano kingiyirwo na tuthiete tuhingite ati riu no gugakinya handu one mundu no aremwo ni kuiya biu na njitikitie githurano gia president gitingiyika haya ndreuria atiriri reaction yaku kuri acio riu acio nikio turoiga nie ndire na thina nao turenda mahitukio nigetha kuria kwina by elections ciekwo kundu ta Mbere North na mwihoko munene muno na ni urakionire Rukuma gitindikana na deputy president Kigo arari kuo na twina mati kuria guothe kwina ma MCA maingi mena by elections twina MPs aingi mena by elections kinya andu ta Opiyo Wandayi ni maingiririe thirikari-ini kuri uria wakwire wa Banisa ni aingi nigetha ciikwo tuone haria ni mukorwo mwa constitute githurano kiama kianyu na kirugamia andu kana mukurugamia na kiama kingi kiama gitu githiria kwira munene aturia ni ko unveil within this week which means gutire by election iyo kekoreta ina kiama fair enough riu ndia ndatiriri mundu gwitwo wa Munyoro Bethe empira tena ketagwo Joseph Kamau wa Munyoro riu na riu bona ngwita Munyoro no of course wakije when you declare we muna wa Munyoro ti ko declare kiria giakire ni ati ndirete kiate igatirwo na kihoto na mundu igatagwo na kihoto ni acoka ni ronire Kenya igoti ni rirathire riroiga andu aria ma constituted ni DCJ riria kwari na cira wa kwaga Kindiki kwihitithio yari wrong so kuri ona cira na kwi maundu maingi muno angicokia deputy kugithia atia ni igoti process hiyo giko ya gucokia first of all moiga diary well constituted in fact cira wari wa kuga ati process ya yarumirirwo ya impeachment diary njega so ucio ndiri uratu haria turi ni ati andu aria maugire Kindiki no ehitithio
matiarĩ well constituted. So magĩcokio nĩ kuga rĩu no macokirio twambĩrĩrie cira hau, na nĩ cira mũraihu. Niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ ona Rigathĩ wa Gachagua ena bata wa gũcoka atĩ gĩtĩ-inĩ kĩu. Okay. Tondũ we oigaga arenda kĩhoto gĩake na aingatirwo hatarĩ kĩhoto. Na maũndũ marĩa aigagĩrĩrwo atĩ nĩ ekĩte nĩ maũndũ ma kũigĩrĩrwo ma gũcarĩrĩrio nĩgetha aingatwo. Sawa. Haya, kiuria kingi kia going forward. Ũngĩũrio ona wĩkarĩte mũno ũcio wa Mũnyorori, what is niki kĩrarĩa bũrũri witũ wa Kenya? Niki kĩranina bũrũri witũ wa Kenya? Na nĩ tũngĩka tondũ tũtingĩka tuge gĩthurano gĩa 2027. Between now na 2027 twagĩrĩire gwĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ kĩrĩa kĩrĩte andũ na reke ngwĩre, andũ aitũ matuĩkire disappointment tondũ merirwo maũndũ maingĩ mũno. Na andũ aitũ nĩ makinyaga handũ makoiga nĩ twahenirio. Na kuga nĩ twahenirio nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa tweragĩrwo matiahingire. Twaga kũhingĩrio maũndũ marĩa twerĩrwo, ta rĩu ngũhe ngerekano ya gwitũ Kĩgumo, na nĩ Mũrang'a. Bara citũ cia mau twatũire tugaga nĩ tũgũciaka, tũkĩingĩra ũguo tũcirĩkie na tũkoiga atĩ ciatigirwo nĩ Uhuru itarĩ ndĩku. Kinya ũmũthĩ tũtirĩ twaruta wĩra ũcio. Twanathiĩ kũu tũka-launch bara icio, tũkera andũ nĩ igwakwo, twa-launch, twĩna mũnene wa bũrũri, irori igacoka igakũra the next day. Rĩu andũ magetĩkia biũ nĩ kũmahenia tũramahenia. Na hingo tũthiĩte Kenya tũgekĩra ihiga na tũkoiga nĩ twa-launch waki wa bara nĩ tũgwĩka. Andũ aitũ makoretwo makiuga ciĩranĩro nyingĩ iria merĩirwo itihingaga. Na rĩu ũrĩa ingiuga na niĩ no njũrie thirikari tondũ no ĩkĩrĩ kuo, nĩ atĩ maũndũ marĩa handũ ha gũtinda tũgĩthiĩ kwĩrĩra andũ. Ta rĩu twĩna program ĩno ya Inua Jamii. Na ta rĩu gwitũ Kĩgumo nĩ njũĩ nĩ magoka Friday mena deputy president. Na marareheo mbeca na makahe andũ mũtu hihi na mĩrĩngĩti na kĩndũ na indo ta icio. No rĩu ũngĩrora ti program sustainable. Andũ acio korwo nĩ moke matwĩre twĩna mbeca tũngĩmwakĩra bara itũ ya Kaharati ĩthũkĩte mũno. Twĩrwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo ona akorwo nĩ gũgĩtupachirwo atĩ mbeca icio ikĩhũthĩrwo. No rĩu nĩ moke mũhe andũ mbeca na rĩngĩ mũgacoka kuo next year. Mwamahe mbeca ndĩrerirwo iragayanwo mũndũ akainũka na ngiri. Nĩ njega tondũ mũndũ ndakiuma nayo. No mũndũ ũcio rĩ handũ ho muoni ũrĩa angĩ-sustain wa mũhe ngiri athiĩ arĩe ĩthire tũcoke ku. Inyuĩ na nyumu mũno wa Mũnyoro mũramahe kĩ? Ithuĩ tiramahe kĩndũ. Tũramera ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ handũ tũngĩkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmatungata. Ũndũ wa mbere, ndigwĩciria andũ nĩ mendete kũhenio. Ũndũ wa kerĩ, Njoroge, andũ aitũ nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ makoragwo makĩmenya mwena ũrĩa mũrathiĩ inyuĩ thirikari ĩno mũratũroria nĩ mũkũgwa. Ũguo andũ aitũ tũngĩenda kũmahe mwĩhoko tũmere atĩrĩrĩ, hihi no ũkagĩra, no thaa ici thirikari ĩrĩa ĩho tondũ ĩroneka rĩu no ciĩranĩro. Na niĩ ndĩrarora ngona president nĩ atĩire kura citũ tondũ rĩrĩa aingatire Gachagua rĩ, nĩ kuga augire kura cia kĩrĩma hihi no ikorwo itarĩ na ũteithio mũnene mũno kũrĩ we. Na rĩu akoretwo agĩcaria kura na gũkũ nja. Na ndĩrona akĩrutithio wĩra mũritũ mũno tondũ rĩu nĩ cia kũharĩrĩra tondũ kura cia kĩrĩma cikorwo ciĩ hamwe. Na nĩkĩo ndĩrauga ithuĩ nĩ kũria thirikari ĩtĩkĩre gũtungata andũ aitũ. Kũroria atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ambunge nĩ kĩndũ mũtware mũcwara mũtwarĩte mbunge-inĩ wa kuga atĩrĩrĩ maendeleo marehwo tondũ wĩra wanyu ũmwe nĩ wa gũgĩtia na representation. Aikonda kwanyu nĩ marabatara bararĩ gũthiĩ mbunge na gũthiĩ State House nĩ atĩa raithi na nĩ wĩna hinya na wĩna mandate. Ta rĩu nĩ ona ũngĩrora record yakwa ya mbunge nĩ very clear. Niĩ nĩ ndehete mũswada wa bara cia mau mbunge. Na ngoria mũndũ wetagwo Murkomen na agoka mbunge gũcokia ciũria bara ĩyo ĩgakuo rĩ. Niĩ nĩ ndehete mũswada wa kũreherwo ngari cia borithi mbunge kũrĩa Kĩgumo tondũ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa insecurity. Na kinya ũmũthĩ tũtirĩ tuona ngari na tũkoretwo tũkĩpromise ũhoro wa ngari every very time. Ũguo niĩ tiga gũthiĩ kũria mbunge rĩ, kaĩ mbeca ici maroka kũheana kama matangĩtũgũrĩra ngari ĩmwe matũtwarĩre Kĩgumo. OCPD ĩkoragwo na ngari ĩmwe. No rĩu rĩ tũrona thirikari ĩno o harĩa twageraga hingo ĩngĩ gũthiĩ Harambee mũkahotha mũgathiĩ kũndũ kũngĩ mũkaheana mbia. No ũguo Njoroge tiguo gũtungata andũ. Andũ aitũ nĩ mendaga gũkorwo makĩonio handũ mangĩona kĩndũ. Secondly, ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte kinya biacara ndũkũnindi kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ bũrũri ũyũ ndũthiĩte wega. Andũ aitũ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno, biacara ikahingwo, mawĩra makaga na nĩkĩo ũrona andũ makĩrĩra makoria ĩkarĩ atĩ atwekire. Haya, he mũndũ rakũhũra araiga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa warũgamaga gĩtĩ gĩaku kĩa MP rĩ atĩ president okire maita 5 gũtetera maita maingĩ mũno. Ogete gũtirĩ mũndũ more than 5 times gũkaga gũ support. How did you choose to go to opposition na ũkũderivĩra andũ atĩa manifesto marĩa werĩire andũ agwaku handũ ha weterere nginya 2027? Niĩ ndithiĩte opposition nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ndaugire twarĩ kũu gwĩka campaign
na nĩ twereire andũ niĩ ngĩaria cia Kĩgumo njaragia personally maũndũ marĩa nyonete Kĩgumo nĩ tũthiĩte kũu tũtanathiĩ gĩthurano nĩ tũcokete kũu after gĩthurano na tũkerĩra andũ aitũ maũndũ na nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ mau twereire andũ twĩ mwaka wa gatatũ rĩ gũtirĩ ũndũ tũmahingĩirie rĩu ingĩkĩũria mũndũ ũcio atĩrĩrĩ ũngĩenda ndũre njũkaga kũu kũmũhenia kana twaragia maũndũ matarakinyanĩra githĩ ti wega ndĩmwĩre ũkũrathiĩ gũtirathiĩ wega na tondũ mwathurire niĩ ndĩmũtungate ngũmũtungata ciũria iria ngũthiĩ kũria bunge nĩ ngũthiĩ kũria bunge no cia executive icio ndingĩcokia na bara ĩyo ya mau ĩngĩ ya gwakwo andũ a Karinga makoretwo na thĩna mũingĩ mũno na kũrĩa Kagũndũ atĩ kurĩte tarĩu mbura ĩno tarĩu yaura gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kuo ahote gũkinya mũngĩenda ndũgamio hau niĩ ndibendage thirikari ĩyo ĩroiga nĩ tũkũmwakĩra bara na ndiraka tũngĩkorwo tũkĩruta wĩra ũrĩkũ angĩkorwo niĩ mwatũmire bunge ndirahota kũmũtetera mathĩna marĩa mwĩnamo nĩ ndĩmũtetere menda kuga nĩ thiĩte mũng'ethanĩro menda kuga na reke ngwĩre Njoroge gũtirĩ favor ĩkagwo atĩ mũmbunge kwĩrwo no nginya ũkorwo ũkĩina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ president ũreherwo maendeleo ithuĩ gwitũ gũtũire gũthiaga na mbere na kũrĩa kũngĩ tondũ tarĩu na bara ici ciakĩtwo no ũgĩthiĩ kũndũ ta Mombatha Adongo Kundu cirakirwo nĩ Uhuru andũ acio me opposition ũngĩthiĩ Gĩthumo wone maũndũ marĩa mekũu Raila atũire opposition nĩ kuga atĩ thirikari wĩra wao nĩ gũtungata andũ aitũ na gĩkorwo tũrarĩha magoti ma macani ma kahũa ma makorobia tũkarĩha magoti indo iria tũragũra na twĩrwo tũtigũtungatwo tondũ mũnyoro atĩ ndakĩrĩ mwena ũrĩa thirikari irenda nĩguo rweke tũthi gwaku nĩgetha na nĩ ngwenda mũikari wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo ũndũmĩre ciũria iria ũngĩenda kũria mũmbunge wanyu kũrĩa mwena wa Kĩgumo mbunge twĩna ketagwo Joseph Kamau Munyoro nĩ mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa mwena wa Kĩgumo Kĩgumo nĩ ĩmwe ya constituency iria ithondekete county ya Murang'a Njoroge Githikai na Salimia Muheshi wa gwitũ ũcio nĩ Pau ethĩ kanjĩra ngũgeithie koguo Pau aimĩte kwanyu Kĩgumo haya tũrĩrie MP witũ ũndũirie basarĩ ya Kandara ihi ũtu wa Kandara ũno wa Kĩgumo ya Kandara nĩ tũrĩ mweta ndikwenda gũkuithia mũrigo ũtarĩ waku etagwo Njũgũna Chege wa Njũgũna tiwe wewe wa Kĩgumo ta mwĩre Kĩgumo matũra marĩkũ nĩ twaitie na Kahumbu Kĩgumo twĩ Kahumbu twĩ Mũthithi twĩ Kĩnyona twĩ Kangari na Kĩgumo icio nĩ wadi ithano iyo nĩ thondekete rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo Kĩgumo ngwĩre tũkoragwo twĩ gatagatĩ ka Murang'a nĩguo so tũbũndĩte constituency ciothe tiga Mathioya na nĩkĩo tũkĩheana basarĩ tũkoragwo na wĩra mũnene mũno tondũ andũ aingĩ nĩ maringaga makoima mwena ũyũ magoka angĩ makauma na nĩkĩo nderire andũ aitũ metĩkĩre tũkĩheana basarĩ tũkaheagwo andũ arĩa maumĩte Kĩgumo athurania kũu nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ nĩ mona basarĩ na mbeca ciao nĩ maciona tondũ rĩu tũheaga andũ angĩ mũndũ nĩ arathiĩ constituency yake akahoya mbia na akahoya gwitũ haya rĩu nderogũria rĩrĩ connection ya thitima ya kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba Kĩnyona gwathire atĩa good Gĩtuamba Kĩnyona kũu nĩ kũu nĩ manjia kũnjũria ciũria na nĩ ndakena mũno namba ya SMS 22488 tũraciĩkĩra kĩndũ gĩtagwo last mile na Gĩtuamba nĩ kũmwe kwĩna thitima gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtuamba kũu nĩkuo Sabina umĩte kũrĩa Kĩnyona gwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri gwĩ kũndũ gwĩtagwo nĩ kũndũ kũingĩ tũrekĩra thitima ititũ kũrĩa Kĩnyona kũrĩa gwĩ Gĩthũngũri kwanyu na gwĩ Gĩthũngũri ya Kangari ya Kandara ciĩkuo okay na contractor ũrĩa waheirwo wĩra ũcio indo aragĩraga no itingĩ nĩ nginya na njĩrĩte by mweri 35 nĩ gũkorwo ikinyĩte indo iria agĩrire China nĩgetha ambĩrĩrie gwĩkĩra thitima so ndĩrehoka mweri wa 6 nĩ tũgũkorwo tũgĩambĩrĩria wĩra wa thitima tũrarĩ kũhingũra thitima kũndũ gwĩtagwo wa Gĩtitũ na kũndũ gwĩtagwo Mũtũngũrũ kũrĩa Kĩgumo njĩre andũ a Wanyambo tondũ nĩ njũĩ andũ a Wanyambo marorete kwandĩka hau kũria ũhoro wa thitima mbeca ciao na design nĩ njĩkĩre na thitima cia Wanyambo nĩ tũgũthondeka cia Wanyambo na kũndũ gwĩtagwo Gĩtherũ kũrĩa Turuturu icio nĩ indo ndĩramenya nĩcio project iria next tũrathiĩ kwambĩrĩria twĩke public participation nayo ndĩ sure tũtingĩninwo na mweri haya nĩ wakorwo wagwete mũrĩga Gĩthĩnji nĩ ng'ang'a kuma kũndũ gwĩtagwo Kambĩ Mũthithi kũratika barabara ya kuma Kaharati gũthiĩ Kangari nĩ njũru mũno bara ĩyo ũrĩa twĩkĩte rĩ reke ngwĩre ona waigua tũkĩaria ũhoro wa thirikari bara ĩyo ndandĩkire marũa na kinya andũ akera Murang'a makĩandĩka marũa gwĩ Kenya Roads Board nĩgetha bara ĩyo ĩtige gũtuĩka ya kera tondũ rĩu maintainagwo nĩ mbeca cia Maramu ũririkane governors nĩ mathiĩte igoti-inĩ makarũgamia mbeca cia Maramu makoiga ithuĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca na nĩkĩo ũrona constituencies MPs aingĩ nĩ maremetwo nĩ tũtikĩrĩ tondũ mbeca nĩ ndũgamie cigathiĩ gwĩ county bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitana na bara cia mau
igathie kundu gwitagwo Mairi, igathie kundu gwitagwo Gatiaini, ikaringa Makomboki, igathie Gatanga, kundu gwitagwo Ndakaini. Riu bara iyo ni twaria na andu akera Murang'a tukiona na regional director kinya wa Nyeri tukerana bara ino ni tuikite very expensive to maintain, yageire ukoya Ndakena tukiandika marau Kenya Roads Board na ngitwaranie gwi Kenya Roads Board nigetha matucenjerie bara iyo from Kera to Kenha. Kenha tindikanaga na bara iria nene ta bara ya Kaharati, bara iria irahutia constituency to constituency, ti ya Kaharati ro igari bara ino ya guthie Murang'a. So turenda bara iyo yume ku ethie gwi Kenha. Kindu kiria gitigarite no gazettement na njaritie kinya na chair wa roads ngamwira ndukigerie gututindikira bara ici tugituike gazetted nigetha bara iyo yagirire. Tariu ni njuru muno na riu twathio na tungiona mbeca iguthie thingwo marima na yathingwo marima bara iyo ni yakurire no uthinga riri hakagia ringi oguo no nginya twetikire bara iyo thie kwi thirikari nene ikorwo ke maintain ure yagirire. He bara ngidayona kiurio na ndikanu wa migweta ya Kenya na Gatakaini guthie Njabini. Icio bara ni cia mau okay na nicio cia kwamire gwi bara iyo gwi bara thiete Maire gwi bara ya Karinga gwi bara ya kuria Githima Kirigithu icio ciothe cie mau bara ya Ikohokoho bara ya guthie haria Kanderendu ciari network iyo yothe ya mau gutire bara ona imwe thiekaga tondu matigire mahingura kwaura cikoragwo cia ndoro na tene ni ciathiekaga na no agithio ni mwarimu Njagoni ndagithika muno ira mwarimu Njagoni twina wena no turamucirira tutingimurekia niguo haya ithuĩ tũrĩ andũ akũndũ gĩtwa Karia-inĩ rĩ nĩ tũrakena nĩ gwakĩrwo nĩ thomaga message ciothe by the way thoma nĩ tũrakena nĩ gwakĩrwo kĩrathi kĩerũ kĩrĩa kĩrathi na mbere na nĩtũrona marori kũu na andũ magĩaka nĩ kũndũ gĩtwa Karia-inĩ village nĩ Karia-inĩ nĩkĩ kĩrakwo nĩ irathi cia cukuru ngwiciria ngihoya kura nderaga andu ni tugaka irathi citu tuciikire tairo ta uria mona murimo uria ungi wikiritwo na riu ngwiciria andu akigumo ni monete tondu twakite project makiria igana rimwe na ni twikirite ciana ikoragwo ikenete muno thia thukuru riu ngakora ciana ikenete tondu ciana gwitu ni kwa irathi cia tiri ngwiciria ndana kugwetera haha ciana cia thiana mai guita kirathi nigetha matikagie ndutu wathi ugerwo ni mwarimu ndukaingire kirathi kena tondu wahota kugia ni ukurimwo ni thuya riu tuthiete tuthondekete na twambiriirie kuria mutitu kuma Kanderendu gikigie guikuruka kinya in fact kundu gwitagwo Aberdare kairitu ana kuigua ndaigwe kairitu kuu twakite kinya administration block njega muno guikuruka kinya guku wa Mahiga ndigwiciria gwi cukuru riu tutari turahutia na iria tutari turahutia ni iria turaka riu mwaka uyu twagitumirwo mbeca tondu ni cikarite muno itari iroka he mundu rakurumia hara njira atiriri tanjuria muhecia ni ereire ciana cia Kigumo Bendera niyo ita Kibesco yes no amereire borehole no ke ma promise na ugicoka kuma rutha ni magakora mai mete ngwire turarira na CEO wa Athi Water borehole yo imaga Athi Water ira turarina mucemanio na CS wa mai okay na turarikanira nao no ndiroririe Kamau MD tondu macokire magitwira ni maregire kuheo allocation ya mbeca cia gutwakira borehole yo no aranjirie no egwicaria bia atigirire ni twaka borehole yo njire andu akigumo by the way ndathomagira Kigumo Bendera ni wa Kibesco they wa Kibesco yes dimere head dining hall ya beririo ku o hingo ya Jamlek na ikinyete foundation na twathie turacira na board ya NGCDF na magitwe tumiallocate mbeca na ni tumiadvertisete iyo niyo ndiramba guthie ku launch nigetha ngimacariria mbeca cia borehole tondu borehole twendaga service Kigumo Bendera na service thibitari ya Kigumo tondu ni twendaga borehole njega ni tuguthie tu launch dining hall na borehole no tugwaka na Athi Water ni mekuona mbia tondu ni turai na CEO wa Athi Water etagwo Kamau in fact yana getagwo Joseph Kamau turai na ngeira mucemania ndiramuririkania ndiramwira uririkane borehole itu ya kuria Kigumo ndiri irakwo haya no na ungiora kurumia raiga nduheanite basari ya riri ya colleges neo ndagweta haha tutiratumĩirwo mbeca in fact andu matire maranyita basari rita riri iracereirwo tondu mbeca itire iratuika ciratumwo ni hingo turatumĩirwo mbia ciothe na nikio ndamera basari cia college na cia university mambiririe kurora kiumia turorete tondu ni cio irandikwo tha ici na niĩ ndiendaga kwĩrĩra andu tondu tũngĩmerĩra nĩ tũkũmahe basari na tũmahenie mariuga ndamahenirie ciekirwo mbeca niguo tumandikagira ceki na niĩ njĩraga andu riu nĩ ciekuo ceki nĩ irandikwo ũguo by next week nĩ njũĩ nĩ gũkorwo makinyitĩte
ndero ngwire ino yandikwo uguo tu yandikitwo na capital time piece ni araruta wira uguo ni yandikitwo ndakora ni thoma ciothe ndira ciothe iria cioka ri tigere riu tari cicoketie nicio ndira itegutira gicokera no he barabara ndone kiurio muno ya kia matumbi guthie Mathare-ini ito kia matumbi ni matumbi kurika no ritwa ni ritwa bara uria ikite ri bara yo yari part ya bara icio ndiraigua gikwira cia mau riu ni kurite gathuka muno na twetereire mbura icenie tugerie gucariria mbeca tondu tariu na tungithie tuite maramu na ithondekwo ndiri undu ingika maramu aita hingo ya mbura tuikaga ndoro turenda mbura ike nigetha bara yo ithondekwo wega ni turathondekete ya kuma haha muthithi kuringa iyo niyo ndiramenya riu ina thina muno ni tukumithondeka na already twaritie na regional manager witu wa Kera na ngamwira atucaririe mbeca cia gutwakira bara yo so njetereire mbura ike yatiriri Kangari gwaku Kangari ni gwaku haya tatwire atiriri thoko ya Kangari ikarika ria tukaingira ri thoko ya Kangari yako itigaritie handu hanini in fact direrwo one Ruthu ni mundu wetagwo Ruthu kende mwire thoko ya Kangari hari yakinyete yaririke mweri uyu githira na ndina matondu kinya ici cio ria njirigite kuona ni ciekiritwo thoko yo ni kurika irarika na andu a thoko a Mire wa Curi na wa Nyambura ni moi tukoretwo tugithie micemanio ku andu aria matuire thoko yo ni moi ni guthira akwo ndithi guthira muico uyu itigaritie handu hanini muno na ndirero Friday kindi ni agathie kumirora na no wega tondu riu in fact hau Kangari ni ku ni area ya mau no wega agithie ukirora agatwira ni cio bara cia mau ri ciguko wajira ni marakwama ini Professor Kindiki agoka kuri ndero agoka Friday ria na ndwere withu tukiguagira uhoro na guko ruhuho ndungithie dietetwo matijitete matimenyithitie na ndirero marathie kuinua jamii na makiuga andu aria hihi tutari mwena ucio wa kuga uria marenda kuigua hihi no ko matigutwita but ni kihoto giake tondu niwe deputy president guthie na njuge thoko ona ya muthithi no turaka no thirikari no kire ikoretwo ikiuga ni iraruta wira ni gwaka thoko na nyumba cia affordable na mbeca iria ihuthiragwo ni iria turengagwo cia housing uguo ni kuga ni ndirera andu ni njega na mbeca icio ni twakirwo thoko icio ciothe tondu mbeca icio no cio turariha magoti ni cio turarengwo cia housing riu tanjira tiriri riu tareke tucoke riu ndora ciuria nyingi muno ni wahota gucokia cia kuria kwanyu na ndera coke haria riri haria ha politics ya Mount Kenya ni murabanga kuruguria kiama kana ni mukorona kiama kugerera Rigathi wa Gachagua kiama gikiri ni kiama ni andu Mount Kenya kana ni gia bururi wa Kenya ni kurigana ngigura Rigathi wa Gachagua roiga kiama giake araruguria kiama gia bururi na ni tukamenya fiu warora officials iria gakiruguria tuone kana maumite okirima kana makiumite bururi wothe ndigwiciria kwi mundu ngitikira ku launch kiama kia regional tondu nduri undu ngika munene na kiama regional na twana ciona kiuria kirorio ni riri tokorone kata Matiang'i na mwena ena kiama giake kara kiramunyita mbaru kiama kingi DP nayo ina kiama kia DP Kenya mundu gitwa Kalonzo na Wiper Martha Karua na kiama giake heguthia atia oria gutuire guthia taru Kenya Kwanza ri Kenya Kwanza yari conglomeration ya ciama UDA Ford Kenya Farmers Partner tujibebe ciothe ciari ku gatagati so ona ni kuga hi ni coalition magathondeka agiko ni guo makibangite ndiwe matanya mao no coalition ni ithondekagwo na ciama ungiurio interest ya Mount Kenya hari national politics ugiuga niki interest ya Mount Kenya mundu tarura ratwirorera agenda ugiuga interest ya mwananchi wa Mount Kenya niki ni Mount Kenya ngwiciria andu aitu kiria mendete muno ni gutungatwo na makoragwo na bata wa bururi mugima tondu andu aitu makoragwo bururi uyu wothe ndigwiciria gwi kundu ngithie Njoroge ukore kundu gutari na mundu wa Mount Kenya urecariria mundu ugurite munda agaka mundu ina biashara na nikio mendaga guko ithu tutiendaga by the way thirikari iturutire wira ati wa gutuhe kindu ati tuheo kindu serikali tufai twendaga thirikari tuhe environment ya gwicariria indo citu na thiria twahota gwicariria indo citu ngirikana hingo ya Kibaki ona biashara andu aria twatuire biashara-ini ni twari na bia na gutire mundu watinda akiuria thirikari twikire tondu andu mendaga gukona mbeca no rita riri haria turi andu ni maraigwa mahinyiririkite muno Njoroge ugithie Nairobi no tuku by the way tuku gutikoragwo mundu town ino ni yathirire andu makoragwo mainukite tondu ni kwagire biashara na ni tene biashara cia huragwo guku mathaa 24 riu ni kuga ati andu aitu na marenda kiama kigiko gikimathutira wira na thirikari kumatungata
uria mangienda na twari na mwihoko muno na thirikari ino ikuo tondu tuigaga riu mathina maria twanakorwo namo ni hingo meguthira unfortunately riu tuonete thina uria tutari tuona tikaingi nyonaga mundu akirwo agicokerio ngatho ni andu aria mamwandikite kana anandika ndero ngore ngogeithie ni mundu witagwo Esther ari bonsa na wari boss yake nega muno tikaingi koraga ni kurutithania wira tikaingi koraga othe twanarutithania wira tondu ni nyendete kuruta wira na itio na kinya ona ngiuria andu akigumo tutianite tondu ni ndimetiite tondu ni wega kurutithania wira na andu na ni kuga ati ona riria mugatigana na andu acio na riria gako handu hangi andu acio matiriganagirwo ungiruta wira na andu uru no matungate uru ninge matiriganagirwo na ni maturaga maugaga niguo haya riu rita njira atiriri barabara rati ndekiurio no turamba guthi he barabara ri njira horo wa he handu rero thitima ya riri thitima ya niki yakoro yora kengecoka he barabara ya kuma kurutagwo wa Kibugi nginya famu gukuruta wa Kibugi ni wa Kibugi iyo itagwo bara ya Ndarago itagwo wa Kibugi okay riu Njoroge gwakwenga bara ndona gwaku mathina ni maya ni bara na thitima gwitu constituency ni nene na kwi bara itanaingatwo kuria gwitwo kamite ya finance twekire twari na bara makiria ya 10 na riu twaingatwo komite-ini bara icio ndironire ni ciorire bara imwe yari niyo ya wa Kibugi igereire handu hetagwo Ndaragwa he bara ya Kiritu tondu bara irari ciari allocated gwetagwo Kiritu nguciria ni Kiritu ni ndirona marito mo bara ya Kiritu ciari na mbia ni bara nyingi ndicithiete ndicigwetete uguo riu ngoiga uria ingika riu ni tugerie kuhangana tubeca turia turona tunini tondu nacio mbeca iria irari nyingi cia twetagwo 22% iria turaheagwo ni rero nikio rona governors ni mathiete igoti-ini makauga kindu gitagwo road maintenance levy fund yagire gukorwo county na mangigitikira ni mekuya bara icio ri ngukihoka tondu tukiri na governor turi na ma MCA ri bara icio ni megukirira ithuĩ twehererio bara tutire no na wiki ungi no guikara tugwikara kiure kia muco matha maitu ni mathira no toria mweshimiwa atiriri maoni maitu megie mwerekera wa 2027 wa kirima tugirigirana ga 2027 mamukinyagira ate tondu nyumukaga mwaturia na wangapi wanasema tufanye hivi maoni maitu ri tigara maria muroka gutwira kana maria maria gututirikiria turoreri mamukinyagira ate kone akoretwo mundu ri ukoretwo akiaria muno uhoro uyu netagwo Rigathi wa Gachagua wa guthikiriria andu na kwira guthikiriria ground ngwire andu aria me network nene muno ya maundu constituency ni ithu tondu gutire handu hatutakoragwo na mundu na uria andu marauga ni tukoragwo tukimenya na riu ngiona andu aria marerigithia makoiga ati for example tariu ukaigwa mundu akiuga ati thirikari ino ni iraruta wira ni mundu utarathikiriria ria andu marauga na mawoni mao matukinyagira tondu tariu nie ni tuguthie tuonane tariu turarikwo kia thitima muona na andu nie twarugama no njuragia andu inyuĩ riu muratwira atia twaikara nawe guku Njoroge ngiuma no ndikuria iwe nawe urathie atia tondu mau nimo mawoni no mawoni maguka kwira andu ni maya turera andu ni tukumukuma tumutware ti ni ithu atongoria ni tukumuonia njira andu aitu matiendaga gukumwo andu aitu matiendaga kuonio njira andu aitu ni makoragwo makiona haria rũĩ rũhũĩrĩire niho megukirira na ndungithie kumatindikiriria kuria megutwarwo ni rũĩ asante thengi muno mundu gwitwo mweshimiwa Joseph Munyoro ndo awitikira guka wacoka geithania kuria Kigumo thengi muno Njoroge na ndakena muno ni gukuona guku ona ni ndakena heka undu ngiuga ga second thate ingienda kwira andu aitu a Kigumo ni wega kuria tutathiete ni tuguthie thitima icio mwaigua ndagweta kuma kuria area ya Githunguri icio iroka na last mile ni tuguthie gucia kwambiriria miradi iyo kuria Ititu guthie ku Wanyambu na Githero ni ndamera ni tukumakiria thitima na makoro na mwihoko ati tutiurite na wira ni turutite ndina mane monete otiganu kuma riria matikirire de matungate ndigwo nindikigira tumatheke Githiji Munyoro kari brother ya Huru tamurore wega ndigwo ndagukura ndacoka na ningeta gukura ni ndio uhititharegio nginya na Kimani kuria uria kundu gitagwo Moro wanahithania na ndingi muno wacoka kugeithania Charles wa Sambasa maranjira kugeithia muno kwao ni haria kahumbu mugeithia Charles mwega muno na arigo koragwo wicoba ukiruta wira waku thengi muno asante tumana mundu gwitwo Joseph Munyoro kana Joseph kama Munyoro ni mubunge wa Kigumo wa guthurwo andu ingi ni maranjira ndona ndumiri njega muno na ndumiri njega muno rahewa guthie gutungatire andu akwaku asante hau na tukurikiria tafara ito ya muthenya wa umuthi ira tuma na mubunge wa kondu gwitagwo Kigumo kuria Murang'a Joseph kama Munyoro hau na tugutia tafara ito ya muthenya wa umuthi tuonane na muthenya wa rucio hindi ya tafarira ya Inooro Cine TD wega